rekei tuhoe twi hamwe nigetha tugie na mweke wa guthie mutungatiri na archdeacon mari kuria matwetereire na tutikwenda guikara muno. Thank you Pastor Oka. Ni kwenda kuga ni wega muno ni taundu wa uguo muoka nigetha tuhe muturi hamwe na Faith gitio kia muico na tondu haha niho arakuagira tukwenda kuhoya nigetha tuthie haria tukurutira igongona. Undu uria kwenda kumuria na gitio ni ati twathie igongona-ini reke tu maintain order na gutikagie na mundu ukurehe inegene. Twitikire gwathika nigetha tuhe muturi amwe na Faith gitio kia muico. Rekei tuhoe. Ngai thiini wa ritwa ria Jesu nitwagucokeria ngatho na gugutia ni tondu wa muthenya wa umuthi. Uhoro wa muoyo ukoragwo uri waku Ngai na gutire na ungi ithe witũ wa matu-inĩ uhana tawe. Nitukwenda kuhoya ni tondu wa matuko maria uratuhete muturi na Faith nigetha tumenyane nao na nigetha tunyitanire nao. Nitugucakaya ni tondu marahurukire na undu wa mutino wa barabara na umuthi tugithie kumahurukia. Nitwaguthaitha utwarane na ithui. Nitwaguthaitha utuhe tha ciaku na wega waku thiini wa igongona ria muthenya wa umuthi. Utuhe kiambiriria kiega, utuhe gitagati kiega ona kirikiriro. Nitwahoya thiini wa ritwa ria Jesu wathani ututongorie na makiria ithui turi muoyo. Witikire Jehova Ngai gutugitira aria othe mararutithanagia wira na muturi thiini wa handu ha mararokaga gukuira. Nitwamahoera ona riu nigetha umomiririe ithe witũ wa matu-inĩ na hamwe na uguo Jehova Ngai wega na utugi waku ikorwo hamwe nao. Nitwahoya uguo twitikitie ritwa-inĩ ria Jesu Kristo wathani na muhonokia witũ. Gwenda gwĩta chairman nigetha atutaririe uria tuguthie chairman na ihenya nigetha tutikaiga mutungatiri kuria utwetereire. Uriaga ringi riu turia tukwaritie kuria kiria-ini tuma haha tuthiite Kanjahi ikorokera ya Kanjahi tuthiite Soi. Andu aria mena mitugo ya bata tafadhali twimenyerere mani, twimenyerere undu urike wega na tuhe muturi gitio kimwe gia bata muno. Muturi gutire mundu utaramuwe mani, tuheana gitio kiega muno bara-ini na nginya twakinya kuria Soi tuonanie discipline imwe ya iguru muno. Gutire na undu ungimuhutia ni undu wa ithaa. Asanti ni undu wa ithaa. Rekei tuthie ni undu wa ithaa. Rekei tuthie. Aya tutongorie.